Santi sana nä gå ikarania na ithuä thä-inä wa tabarä ya kä må rä njamba ya wä ra. Twina Apostle Mary Magdalene, twina Paps na ningĩ twina Sarah Hiũhu. Hena kĩũria ũkũra. Susan, kĩũria nĩ rĩrĩ, akauga atĩ ahikĩtwo nake, mamu ahikire nake, na kũrĩa mahikire rĩ mũthuri wa kũu rĩu mũthuri wa nyina rĩ nĩ ekaga kairĩtu gaka ciĩko njũru, na rĩrĩa nyina amenyire na sowe ũrĩa rĩu nĩ nyina wa ithe ũyũ makoragwo gũkũ nĩ mangangire up against kairĩtu gaka, rĩu we akũrĩte mũndũ mũrakaru tondũ nyina ndoire ikinya rĩa kũmũrũĩrĩra, agĩkĩhika tene ameherere athiĩ agacarie mũtũrĩre wake. Hau naho Njenga ngwenda kuerera nĩguo ũcokie harĩ mũtumia ũratuona na arĩ na mwana wa mũirĩtu na hena mũthuri ũramwenda na tithe, agĩrĩire gwĩka atĩa? Tondũ Njenga kũratuĩka andũ arĩa maratwarĩkana makoiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wa kũhikia na mũirĩtu wa mwana wa mũirĩtu tiwe waciarire, onaga tarĩ mũka, na tondũ nawe rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrekerwo ũkaga kwarĩrĩria mwarĩguo ũkĩenda kũiga kĩhiko hau atĩ mbere nene tũgũcokia kĩu kĩa Njenga njuge atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio na akĩandĩka araiga we nĩ ahikire nĩ ũndũ wa eherere nĩ kũra oraga. Ĩĩ, no nĩ nguga atĩrĩrĩ, njoke kwĩ pastor hanini, gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta hinya wa kwĩyohera na wa kuohanĩra, tondũ ta rĩu mũirĩtu ũcio agĩkorwo 25 years back no aririkanaga ũrĩa ekirwo na ũmenye akĩandĩka araigua tarĩ o ũmũthĩ, koguo no njuge ambe athiĩ keheri-inĩ ohere nginya acio, tondũ ndirona ningĩ agĩthiĩ anjie kũmera mwekire, reke amohere tu mbere ya Ngai, athiĩ handũ mwanya harĩa ahoyagĩra, tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩwero gĩake, njoke hau ambe ohere nĩguo ahũthĩrwo nĩ ũndũ wĩ ruo mũno, tondũ nĩ ũrona ona nyina wa mũthuri we nake arorire mũrũwe tondũ nĩ agũthiĩ reke tukiuge no akĩohwo akĩmenya ca nĩ amenya no mũndũ ũrĩa niĩ ngũblame mũno nĩ nyina, tondũ bata wake nĩ kĩhiko, ndendire kũmenya ũyũ mũirĩtu. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marathiĩ ũndũ-inĩ ta ũyũ mbere nene no wĩre mũndũ ũka counseling, no ndiugaga mũno ũguo tondũ ndũĩ mũndũ kũrĩa arĩ, no ũkorwo na kũrĩa arĩ nĩ kũndũ kũraihu mũno, na mũndũ ũcio kũringana na bitterness yake ona ndaremenya kĩndũ kĩrĩa kĩ hakuhĩ na mũndũ ũcio. Kĩrĩa njugaga ambe athiĩ kanitha, na kanitha ti mũno niĩ ona ingĩmwĩra akore pastor, akore mũtumia wa pastor, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Kuona athiĩ akore mũtumia wa pastor, tondũ niĩ no ũkore mũndũ ũngĩ tũtikũmoria ũndũ, no kora mũtumia wa pastor, na niĩ no nyone ũngĩitũrũra kwĩ mũtumia ũcio harĩ ũndũ mũngĩaria nake ona mũhoe nake, ona no mũthiĩ nginya mũciĩ ta ũcio na mũmarĩrie na mũmene mwamohera, tondũ haha ndirona ũndũ ũngĩũka, tondũ ona nyina gwĩciria nĩ ta kĩci ĩrĩa ĩrokĩte ya kairĩtu na nyina mũthuri ũroro wĩ njera ya ndirona ĩthiĩte ũguo, tondũ we ũrara kĩhiko indo iria ciĩ na mũthuri ũcio na ũngĩgakĩhika kũndũ rita rĩa kerĩ he kĩrĩa warorete. Koguo bata waku we nĩ mũthuri na maica maku, we nĩ wendetwo, ciana ciaku ndũrĩ na bata nacio. Mwana ũcio no athiĩ kanitha no yo nginya nĩ pastor na arerwo kũu, mũtũrĩre ũthiĩ na mbere akĩhoyaga Ngai, na angĩkorwo no akorwo hakuhĩ no agĩũke council no oke one mũtarani bitterness ĩyo ĩruo ona ti ũndũ agĩkĩrwo mũthenya ũmwe nĩ mũgũthiĩ nake. Haya, harĩ atumia aya mena ciana cia airĩtu wahikio nĩ mũndũ ũrĩa wa kũhikia arauga to tiwe waciarire mũirĩtu ũyũ onake no mũka, ũngĩra atĩa mothers mahana ũguo agĩthiĩ kuoya ikinya rĩa kũhikio nĩ mũndũ? Na niĩ ngũmera atĩrĩrĩ, ũtue matua kana nĩ ũgũthiĩ na mwana ũyũ kana nĩ ũkũmũtiga kwanyu, na ngwĩciria rĩrĩa kũrekwo courtship nĩ kwagĩrĩire mwarie na mũthuri ũyũ ũmwĩre niĩ nĩ ndoka kũrĩ we na nĩ niĩ mũtumia waku. Ndĩ na gacaũ haha
ona gacaũ keho ndwene karahithwo gagakorwo atĩ kariumĩra onao gakĩmaka. Aya courtship yendaga wĩyaũre maũndũ mothe niĩ nĩ niĩ na rũciũ nĩ ngarehe mwana ũrĩa ndekire atĩa ndĩrahika nake nĩũranyita niĩ ndĩrahika na mwana na nĩwe ũyũ no nĩ niĩ mũtumia waku nawe wĩ nyina mũkorwo mwĩ hamwe na mũirĩtu waku tondũ nĩma no mũhaka hakorwo hena kamwanya mũthuri akĩaria na nduta he kamwanya tondũ mũtumia agĩrĩire nĩ kũrigĩra mũirĩtu wake makarũgama na atĩa na wendo wake akagitĩra na mũthuri wake. Toko nake ararĩhia ithe ũrĩa wamũteire magĩire mwana akĩũra kĩringo nĩ kĩrorio ũguo tũraiga rĩu araherithia mwana tondũ ndarahota gũkinyĩra ithe. Aca ona kaba mũcokie kũrĩ ithe ũcio wa kĩrori no atiga mũthuri ũyũ angĩona kwĩna maũndũ. It depends tondũ ũyũ ndatigire ũcio twerwo nĩ Mr. Jenga ndatigire aikarire o maica make we nĩwe na mũthuri ndarenda kũmenya koguo na korwo ndarehire mwana ũyũ rĩ kũngĩagĩrĩire ũguo ndarĩ na bata na mwana ũcio angĩthiĩ by the way nĩ igana ahikire tene koguo ndarĩ na bata na mwana no ũrĩa mũbuatire akĩrigwo gwĩka atĩa. Jenga atĩrĩrĩ Paps hihi tũtanacoka kũrĩ Apostle system itũ ya gĩthomo ĩhana atĩa tondũ mwana ta rĩu Jenga ndona ciana iria igũkorwo ikĩingĩra thukuru karaingĩra kena mĩaka ĩna igũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa rĩngĩ mwana arĩkĩrĩkia akona gũkinya PhD kana gũthiĩ na kĩndũ 25 years ya gũkorwo arĩ gĩthomo-inĩ. System itũ ya gĩthomo nayo rĩ ĩgũkorwo atĩa ĩkorwo ĩrĩ njĩũru harĩ maũndũ maya mothe rĩ atĩ cukuru ciĩna counselors ũhoro wĩgiĩ atĩ ndũratwara kũhũrwo twahũragwo rĩmwe ũkona nyina ng'ani ahũra tondũ nĩ ahũrĩtwo nĩ mũthuri ũrahũrwo ta cia kũrira toguo tũrerwo atĩ mahũragwo makamba ta thenge twahũragwo ũkona mũndũ ũyũ ena thĩna. System itũ ya gĩthomo ĩtuĩke atĩ yothe nĩ ĩratigĩrĩra atĩ ciana ici ikiuma gĩthomo ciĩ mũndũ atĩ ona tacamanĩtie na counselor tawe ciana ici nĩ igũkorwo ciĩtindĩtie. I think for now nĩ appreciate CBC mũno tondũ CBC nĩ practical and of course thaigĩ nĩ tũretigĩra atĩ rĩu arĩa me 844 nĩ marĩkanĩirio nao mara survive marĩkie no warora CBC ũrĩa ĩranjia rĩ nĩ njega tondũ nĩ ra build social skills ta ũhoro wa emphasize ciana ithake na gũkorwo nĩ mareka maũndũ koguo ndarora system ĩno rĩ tũngĩmĩhe time na ko nĩ gagĩkorwo ina breakthrough tondũ bado ina hitches hana harĩa in terms of implementation ĩngĩgakorwo nĩ gũkinya handũ ituĩke stabilize tondũ ũkĩwaka na macukuru nĩ ũrona appreciation ĩyo no rĩu for now rĩ bado iko kwa teething stages na nĩ ũrona ina challenge. No nĩ better than 844 by far because nĩ practical arafu nĩ rekĩrĩra ũhoro wa ability ya mwana na gũkorwo rating thikũ ici ti ũhoro wa namba ni ability ya mwana ni arahota teamwork ni arahota leadership ni arahota responsibility ni aramenyerera indo ciake icio nĩcio indo iria mwana ararorwo no nĩkĩ marakuithia hena mũthuri mwata wakora njĩrire atĩrĩrĩ Jenga twĩ sinki-inĩ nĩgũthambia tũrathambia indo ihũraga mbica atĩ mwana house rĩu twĩke oroi mũirĩtu nĩ mwana nĩkĩ nĩ hĩndĩ arathamba rĩu nĩ mbica arahũra ũgakora mũthuri ũcio Jenga ahang'ĩte kuma thaa ĩmwe nginya thaa inya ũtukũ acoke aroke na mbica ici aga print acoke atware cukuru kari ithuĩ tũrathoma na ũngĩwatinagia tũthome gitũ tũthome gĩa ciana na ũkerwo wethe farm products ukarora ngathĩti tondũ nĩyo menyerete ndĩrĩ kĩndũ thikũ ici ngathĩti ndĩrĩ na mbembe na mboco nĩ yagĩire indo ingĩ cia bata makĩria no nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ nĩ marenda participation ya mũciari actually CBC rĩ participation ya mũciari nĩyo a part of the rating tondũ no mwathi mĩcemanio nĩ mara insist mwana waku ndareka homework ndũra sign diary ndũrĩ ũracokia kena na failo-inĩ yake tũtirĩ nĩ marenda mũciari a participate tondũ ĩyo nĩyo ĩkũ bridge gap ĩno ngugaga ya kĩrĩa passive parents na aciari mara under parents tondũ rĩu mũciari ingĩtuĩka intention ũhoro wa gĩthomo kĩa mwana rĩ nĩ kuonania nĩ mara create ginya quality moments mena mwana ũreciria mwana ũcio ndarakena kuona baba akĩmwĩka coverage nĩ arakena nĩ arona important atĩ media ĩ haha ũgĩthambia indo na ũmenye kwĩna ciana ginya itathambagia indo tondũ matirĩ mona bata no thaa ici nĩ ũndũ wa CBC nĩ mekũ make sure ciana nĩ irahota gũ participate kinya mũciĩ na riboti ĩgakinya cukuru koguo system ĩno nĩ positive mũno no kĩndũ kĩrĩa nguga matigatige ũhoro wa mentorship
thikũ system ĩyo ndĩrĩ complete in itself bado ndirekirira uhoro wa na thiini wa mwana na ndirahonia ironda mwana ngĩũka ena ironda rĩ system ĩyo ĩrenda atuĩke function na kũu mbere no ndirarora kũrĩa na kĩrĩa kĩra happen mũciĩ rĩrĩa atarĩ cukuru koguo no wega bado gũthiĩ na mbere na gũkorwo na counseling ndira meet need ĩyo na mentorship na uhoro wa coaching gũthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ system-inĩ ona kwĩna CBC tondũ arimũ matingĩka maũndũ mothe na kwanza ũngĩrora ta system cia government they are still overwhelmed ũngĩgabuatĩrĩra mbica icio ciothe na kwĩna mũciari nginya wĩna kabambe rĩ nĩ kawĩra koguo no mwaka gũkorwo bado kwĩna follow through ndĩtĩkĩria hanini tũikĩrie nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ mwana ũyũ wĩna mĩaka 11 kairĩtu gaka nĩ kanjia kuona kahinda gako ka mweri gatuĩ gegwĩka atĩa nĩ gakinya handũ nĩkamakana ndakũriũgwo tondũ we nĩwe ũradeal now every day gakinya handũ nĩ kamaka gatiramenya gegwĩka atĩa feelings cia mwana ũyũ nĩ cianjia mũnini mũno tondũ tuonaga airĩtu hingo itũ ithuĩ tũgĩkũra ona twathiaga rũĩ nĩ ũndũ wa njũrũri ĩto nĩ marona anga ndechi nĩcikarire mũno igĩgo rĩu agagĩthiĩ njũrũri no rĩu rĩ kana ka mĩaka 12 rĩ nĩ mũndũ we ũrakĩona ona mĩaka kuma 9 mũradila atĩa nao na arĩa rĩngĩ matarahota kwaranĩria na aciari ao na tũcoka tũranie haha he mũirĩtu wandĩka auga ena mĩaka 19 auga atĩrĩrĩ we na sister yake mararerwo nĩ maitũ wao single mom no maitũ wao ndamaragĩria na hatirĩ ũndũ ameraga tiga kũmaruma na acokaga kĩndũ 8-9 cia rũcinĩ mũrĩu from a club akauga we need help please help us nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ reka tũikĩrie